Kaunti 15 iria ni hamwe na Tharaka Nithi, Kiambu, Kirinyaga, Mombatha hamwe na Nairobi itire irariha mathirĩ maria ire namo kuri aria manarutithania wira nacio. Ũũ nĩ ona thengia ya ministry ya kĩgĩna kũrekereria ciringi birioni 65 o mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ kuri thirikari cia kaunti nĩguo irihe mathirĩ ma ciringi birioni 88 ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta athanire hĩndĩ ya thigũkũ ya Madaraka. Pending payments have negatively affected many businesses, particularly those whose bulk of capital is now locked. I direct that all payments for supplies made to national and county governments be processed and made promptly. Uthayo ũyũ wa kaunti kũrĩha mathirĩ nĩguo wacũngĩrĩirie minister wa kĩgĩna Ukur Yatani kuga gũtirĩ kaunti ikwamũkĩra mbeca kinyagia ciambe irĩhe mathirĩ maria ciĩnamo, na kaunti ici 15 itirĩ iramũkĩra mbeca kuma o mweri-inĩ wa 11. Wagi wa mbeca ici rĩu ukimurikwo ni kanjũ ya magavana marũa-inĩ maria yandĩkĩire ministry ĩno ikiuga kaunti ici itirĩ iramũkĩra ciringi birioni 31.6 iria ciabatie kwamũkĩra gatagatĩ-inĩ ka mweri mũthiru, na wagi wa mbeca ici nĩ ũhotometie ũtungata kaunti-inĩ. Aruti a wĩra kaunti-inĩ matirĩ maramũkĩra mũcara wao wa mweri mũthiru, magavana magĩkũa ciĩgwatio cia atĩ maraga gũtũmĩrwo mbeca kuona gũtirarĩ na mũrũgamĩrĩri wa bajeti thutha wa Agnes Odhiambo kũhurũka wĩra, na makauga mũrũgamĩrĩri mwerũ nĩ arĩkĩtie kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ president, rĩu makĩenda mbeca ici itũmwo na ihenya. Kũringana na ministry ya kĩgĩna, thirikari cia kaunti hamwe na ya kĩbũrũri ikoretwo na mathirĩ ma ciringi birioni 225 maria Yatani akoretwo akiuga nĩ kinyagia marĩhwo mbere ya kuongerera mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.